Bwana asifiwe. Amen. Let me
Bwana
say that there is no other God, Jehovah God. Hakutakuwa na hakutakuwepo Mungu kama wewe, Muumba wa viumbe vyote vilivyo duniani, Jehova. You tell us that everything in this world belongs to you, Jehovah God. Tukiuliatia Mwathani katika kukushokeria ngatho na gũkwambararia Mwathani. You have been so faithful unto us, Jehovah God. Your goodness and kindness unto us, Jehovah God, is unimaginable, mighty God. You have done so wonderful things, Jehovah God. Many, many miracles into our lives, Jehovah God. We are standing here, Jehovah God, because of your grace, Jehovah God. Your grace, Jehovah God, has led us up to this place, Jehovah God. Thank you for the gift of life, Almighty God. It is not because we are special, Jehovah, but it is because of your mercy and grace upon us, Jehovah. Thank you for your grace that has carried us through, Almighty God. Your grace has carried us through our challenges, Jehovah God. Your grace has carried us through our sicknesses, Jehovah God. Both spiritually and physically, Jehovah God. Emotionally and mentally, Almighty God. Thank you for your love, Jehovah. Thank you for your mercy, Jehovah. Thank you for your goodness, Almighty God. Thank you for your faithfulness, Almighty God. Thank you for your protection, for your blessings, for your providence, Almighty God. We take those things for granted, Jehovah God, but it is not a guarantee, Jehovah God Almighty. Ni kwa neema yako Mungu Baba, ni kwa neema yako Jehova. Remind us, Jehovah God, that it is for your grace, Almighty God. Your grace has carried us through, Jehovah God. Your grace has kept us alive, Jehovah God. Your grace has kept us safe, Almighty God. Your grace has brought us, Jehovah God, to your sanctuary, Almighty God. This is for glory and honor, Jehovah. And above all, Almighty God, we come repenting of all of our sins, Jehovah God. The sin of doubting you, Jehovah God. The sin of judging others, Jehovah God. The sin of pride, Jehovah God. The sin of desperation, Jehovah God. The sin of anxiety, Jehovah God. The sin of fighting our battle, Jehovah God. Whereas we know that you are the great and mighty warrior, Jehovah God. The sins of life, Jehovah God. Tumefanya na kumiki Mungu Baba. May you cleanse us, may you forgive us, Almighty God, so that we may be worthy before your presence, Jehovah. May you forgive us so that we sacrifice of worship and praise, Jehovah God. May be acceptable before you, Jehovah God. We repent the sins, Jehovah God, of the members of this church, Almighty God, so that Jehovah, when you come and visit us, Jehovah God, no mbere ya mothe tukahoya ũgĩtuĩka wa gũtuohera mahĩtia marĩa ũgĩtwĩcukĩra namo Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe bamĩrĩ Mwathani, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe aciari. Tukahoya Mwathani ũgĩtuĩka wa kũmũrathima nĩ ũndũ wa acio me muoyo Mwathani. Tukahoya Ngai tũtũũre tũmaririkanaga Ngai, tũtikanaume wega-inĩ waku Mwathani. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa
nituongere indo njega ciumaga na kũrĩ we Ngai. Nĩnjũĩ nĩũkũmahe ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũgakomit bamĩrĩ citũ na kũrĩ we, tũgakomit ciana citũ na kũrĩ we, tũkaririkana ihinda rĩrĩ ritũ Mwathani, ciana citũ cirora ndĩ-inĩ yao, ciana citũ ciroragwo ndĩ-inĩ yao Ngai. Ithe twĩhombire nĩũrĩrathimaga matunda ma nda citũ Mwathani. Tũiguĩre tha Ngai, tũtingĩhota kwĩrĩgĩrĩra ciana citũ Mwathani, no we no ũhote Ngai. Twakũmithia sacrifice ciothe, all altars Ngai cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa country itũ Ngai, cia kũnyarira Mwathani na kũraga ciana citũ, nĩcio twaregana nacio kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ Ngai. Twadeclare kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, ciana citũ nĩigũtũũra muoyo, ciana citũ nĩikuona rũciũ rwacio Jehova. Nĩ kũnyihĩrwo tũranyihĩrwo Mwathani nĩ ciugo cia gũkwĩra Ngai, tũkarigwo nĩ Mwathani tumĩte njĩra wega waku Ngai tũrĩ ta aciari, tũkarigwo Mwathani nĩkĩ ciana citũ cirarĩhĩra Ngai, tũkaririkana mĩaki ĩyo yonekete mathukuru mau yonekete Mwathani, tũkahoya Ngai ũgĩtuĩka wa kũgiria aciari acio maithori, ũgĩtuĩka tu wa kũma-comfort. I don't know the right words cia gũcomfort aciari acio Ngai. Mũndũ akarera mwana kuma arĩ mũnini Mwathani, akamũtrain na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire magathiĩ gũkwĩra thukuru Ngai. Twaregana na maũndũ mothe ma mwĩki-naĩ Ngai, twaregana na ciĩko ciothe cia Shaitani igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana citũ Ngai. Nĩtwaregana na gayism na lesbianism kũrĩ ciana citũ Mwathani, tauga ciana citũ nĩwe igũtũũrĩra Mwathani, ciana citũ nĩigũkũra igwĩtigĩrĩte Mwathani, nĩũkũrathima mathomo ma ciana citũ Ngai, nĩũkũrathima mũtũũrĩre wa ciana citũ Mwathani, na ciana citũ no igakirĩria future yacio Jehova. Nĩ wega Ngai, angĩkorwo nĩ harĩ handũ ithuĩ ta aciari tũikarire gĩtĩ gĩaku Mũrungu twahoya gũkĩrĩria, tũrorere ciana citũ, twagũcokeria ngatho Ngai, na tũgakwĩra Mwathani ona rĩrĩa magũkũra twaregana na ndawa cia kũrebia kũrĩ ciana citũ. Twarega Mwathani, ciana citũ nĩigũkũra ikũũĩ, ciana citũ nĩigũkũra igwĩtigĩrĩte Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩwĩkaga maũndũ manene, na nĩũgwĩka maũndũ manene igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai. Kũrĩ arĩa marahoya wĩra Mwathani, twahoya ũgĩtuĩka wa kũmahe mawĩra Mwathani. Nĩtwaregana na nĩgetha tũgetha youth tũgĩe na mawĩra Mwathani, atĩ no nginya twĩendie kĩmwĩrĩ Mwathani. Nĩtwaregana maũndũ mau, nĩtwaregana na gũtũmĩkĩra ngoma, nĩtwaregana na kũhũthĩrwo ũũru. Gũtirĩ hĩndĩ twathomire tũgĩthoma na kĩyo no tũkaga mawĩra Jehova. I know and I believe you will create ways Jehova my Father. Nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ Mwathani tũngĩkũũria megiĩ bamĩrĩ citũ, na nĩtũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya no tũgacoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩũtũhingĩrĩtie Ngai. Rĩrĩa Mwathani twanyihĩrwo nĩ hinya, rĩrĩa Mwathani twanyihĩrwo nĩ wathi cia gũkwĩra, thikagĩrĩria tu ngoro citũ Mwathani. Roraga maithori ma mĩĩrĩ itũ Jehova, ũgatũhingĩria kũringana na kwenda gwaku, na igũrũ rĩa mothe Ngai tũgũtũũrĩra we, na tũtikanauma na tũtikananoga Mwathani nĩgũkũhoya na gũkwĩririkania merirĩria ma ngoro citũ, na igũrũ rĩa maũndũ mothe wendi waku Ngai wĩkĩke igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ, igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ, igũrũ rĩa ciana citũ, na nĩ thĩinĩ wa Jesũ Kristo ndahoya na ndĩnacokia ngatho. Amen. Mwathani mahũrwo ũcukũre mũgũnda, tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai, na tũkũmakĩrĩra Jehova. Ũcio wa mũthĩ Mwathani, twĩna ngatho nyingĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro citũ Mwathani Jehova Ngai. Baba Mwathani, nĩtũringaringire Mwathani na watwara rũciũ wega rwa mũthĩ Jehova God. We don't take it for granted my Father this morning, my Redeemer. Twamenya Ngai ũrĩngĩ Mwathani marakomire na matinokĩra mũthamaki mwega Ngai. Aingĩ Mwathani mokĩrire mekora itanda-inĩ cia thibitarĩ mũthamaki ũrĩ tha Jehova Ngai. Amwe na mokĩrire Mwathani ona matiramenya kana nĩ gũkinyĩra
twĩkĩte maũndũ mega Mwathani, no tuumĩte nja wa wega waku Mwathani. Rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ Mwathani, tũroka kũhera mehia maitũ Mwathani, marĩa mothe Jehova Ngai twĩkĩte tũkĩmenyaga ona tũtekũmenya Mũthamaki mwega Ngai, tondũ tũruga tũtirĩhia Mwathani, twagũtũra maheni Mũthamaki mwega Jehova Ngai, naugaga Mwathani Ngai nĩũthũire maheni Jehova Ngai, ũtwĩrĩte Jehova kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku Mwathani Jehova Ngai, atĩ ona mehia maitũ Mwathani mangĩkorwo marugĩte atĩa Mwathani Jehova Ngai, atĩ thakame ya Jesũ Kristo ĩna hinya ya kũmathambia Mwathani na mathere biũ Mwathani. May you wash us Jehovah God of our sins Jehovah God this morning, that you have done individually and collectively, my Father, my Redeemer. Cleanse us Jehovah God, purify us Jehovah God, and sanctify us this morning Mwathani. Nawe kwa Mwathani Jehova Ngai, mathaithana maitũ Mwathani nomegũgũkinyĩra Mwathani, mena mũtararĩko mwega Jehova Ngai, uga Mwathani nĩũthũire hinga Mũthamaki mwega Ngai, nĩtwĩkĩte maũndũ Mwathani mataragũkenia Jehova Ngai, otakorwo Mwathani thĩinĩ wa country ĩno itũ Mwathani Jehova Ngai, cũthĩrĩria Mũthamaki mwega Ngai bũrũri witũ Mwathani Ngai, kwĩna andũ Mwathani Jehova Ngai na nowe ũgĩtwĩtĩka rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ Mwathani, igua kĩrĩro gitũ Mũthamaki mwega Ngai wa Isiraeli Mwathani, tũrokĩra Mwathani tũkaigua ciana nĩikuire Mwathani, tũkaigua mĩaki Mwathani Ngai, tũkaigua maũndũ Mwathani marararakia matũ maitũ Mwathani Jehova Ngai, ũka Mwathani Ngai wĩgue kĩrĩro gitũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani. Come Jehovah God, ũretũreta Mwathani Ngai, ũka Ngai ũtũteithie tondũ ithuĩ tũtingĩhota Mwathani Ngai, we nĩwe watumire Mwathani tũciarwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani, na warĩ na gĩtũmi kĩiganu Mũthamaki mwega Jehovah God. We stand in the gap this morning, my Father, and for our country, my Redeemer this morning, my Father. Mwathani Ngai, ciana citũ Mwathani twacikabithia na thakame ya Jesũ Kristo, ona ciothe ciumaga rũhuho Mũthamaki mwega Ngai, twarekiareka Mwathani Ngai magitere ciana ciothe Mwathani, ciana iria ci bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya Mũthamaki mwega Ngai, nĩtwarega ngoma gũtwanahĩra ciana citũ Mũthamaki mwega Ngai, na kũngĩkorwo nĩ magongona mararutwo ma nduma Mwathani maremererwo marongoreirie ithurano Mwathani Jehova Ngai, nĩtwamaunanga hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo rũciinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani, tega ciana citũ Mwathani itigũkua nĩigũtũũra Mwathani harĩ maandĩko maku Mwathani. We decree Psalms 91 Jehovah God and Psalms 118 this morning, my family, of our children and our families and our country Kenya Jehovah God, my Master. Mwathani leadership itũ ya Kenya Mwathani ĩna gathĩna Mwathani Jehova Ngai, no nĩtwagũthaitha Mũthamaki mwega Ngai, o ta ũrĩa Mwathani waheire ndungata yaku Mwathani ũũgĩ Suleimani Mwathani, nĩguo twagũthaitha Jehova Ngai ũgatuĩka wa kũmahe ũũgĩ Mwathani Jehova God. Twamĩtĩria wisdom Jehova Ngai, ũraumana na kũrũe Mũthamaki mwega Ngai, tondũ Ngai ũtangĩmahe ũũgĩ Mũthamaki mwega matigũhota gũtũrinda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Twetia ũũgĩ ũraumana na kũrũe Jehova Ngai wa Isiraeli Mũthamaki mwega Ngai. Thank you Jehova tondũ nĩũgũtũigua Mwathani Ngai, nĩtũragũthaitha Mũthamaki gwĩtigĩra tu Mwathani Ngai, kwĩgũikayo witũ Mũthamaki mwega Jehova Ngai. Mwathani ona Farao arĩo Mwathani nĩomĩtie ngoro Mũthamaki mwega Ngai, tondũ warĩkire kĩama Mwathani Jehova Ngai, ona thaici Mwathani nĩumĩtio ngoro Mwathani nĩ leaders aitũ Mwathani Jehova Ngai. Come and do Jehovah God what only you can do, my Master. Come and do what only you can do Jehovah God, King of glory, my Father. Nĩtwagũthaitha Mwathani bũrũri ũyũ witũ Mwathani ndũkae gũthira Mũthamaki mwega Ngai, ndũkae Jehova Ngai kũgĩa na maũndũ Mwathani tũkarigagwo gwathire atĩa Mwathani Jehova Ngai, ona mĩbango ĩrĩa Mwathani ĩrerwo Mwathani ya gũtũrehera arwaru Mũthamaki mwega Ebola Mwathani Jehova Ngai, oi Ngai iguana Mũthamaki ũrĩ tha Ngai, tũiguĩre tha Mwathani Jehova Ngai twĩta bũrũri nĩtwagũthaitha Mwathani, igua kĩrĩro gitũ Mwathani rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ Ngai, bũrũri witũ Mwathani wĩ moko-inĩ maku Mwathani, ithuĩ Mwathani twĩta Kenya twĩ moko-inĩ maku Mwathani Jehova Ngai, nĩtũragũthaitha Mwathani rũciinĩ rwega rwa ũmũthĩ, ũka Jehova Ngai Mwathani nĩtwagũkaĩra, ũka Mwathani ũtũiguĩre tha Mwathani Ngai, tondũ nĩtũĩ Mwathani arĩa othe Mwathani mamũkayagĩra
you bind on earth shall be bound in heaven. Whatever you loose on earth shall be loosed in heaven. That says the Lord. Father, we thank you. Father, we thank you. We worship you. We continue exalting your holy name. We continue uplifting the King of Kings, the Lord of Lords. We worship you this morning. Ngai we watũũririe kũhoya, we watũũririe gũthaithana, we watũthondekeire handũ rĩtwa rĩrĩa tugaga atĩ nĩ nyũmba njake, kũrĩa andũ mahanyũkagĩra arĩa athingu, where the righteous run and they are saved, O God. We worship you this morning. We glorify your holy name. Heavenly Father, we thank you. We worship you as we commit the church of Christ before you. As we commit the blood that God, you sacrifice yourself. Rĩrĩa Ngai witũ waciarire kanitha, ũkĩrũgũra na thakame ya Jesu Kristo, ũkĩũkwĩra mũtharaba-inĩ, ũkĩũkwĩra na ruo rũnene Ngai, nĩguo ithe witũ kũgĩe na kanitha. Oh God, that we may have time, that the way we have, oh God, thank you Lord, kũgũra kanitha wa Kristo. We worship you, God, for making us part of the church, oh God, for creating the new heart, the new nature in our heart, oh God, that we may glorify and worship your name, oh God. We thank you and we worship you. We thank you for your praise. We thank you for your love. We thank you for your mercy and your faithfulness toward the greatness that you did for the church. We thank you for calling us, oh God, in the dark cloud, oh God, that we may serve you, that we may worship you, dear Father. Lord, we pray for the church of Christ throughout the world. Tunalilia kanisa siku njema, tunalilia kanisa ambalo linapitia changamoto. Wakati huu, nyakati hizi za mwisho, tunainua kanisa lako mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Father, as we hear and we heard, there are so many things that are happening, and according to the Bible, you prophesy that at the end of the day, at the latter days, dear Father, changamoto zitakuja na mtazijua ishara ya kuja kwa Yesu Kristo. Na ndiposa Bwana tunanyenyekea, tukikabidhi kanisa mikononi mwako, tukikabidhi watu wako, commit the Christian before you, dear Father, in the name of Jesus. Thank you, God. Thank you. We commit them all that you have aware themselves to worship you and to glorify your name, O God. Thank you, God, because we understand that the last days, God, they are coming, dear Father. And therefore, God, we are praying to the church before you, Lord, ili Baba uinue kanisa lako wakati huu Bwana, wakati kuna mambo mengi tuyasikia, mambo mengi ambayo yanatendeka Bwana, ni holokia kanisa hambasi, dear Father, in the name of Jesus Christ. Thank you, Bwana, lingaida vitu tondwele wawile ate mahinda mambo shonyo kayori andu akula roho mutheru legwa bata gutaurania na gutaukwo le mahinda maria mambo cio yondo cio Bwana, ni twahoya kuyoria kanitha waku na makiria ndungata ciaku ngaida vitu aria wamurite your faithful people, dear God, your servant, dear my Father, you, God Almighty, the priesthood of all believers. God, we pray that you may anoint them at this last day, dear Father, in the name of Jesus. Thank you, God, for this church, Presbyterian Church. It is not us that we choose to be led, oh God, but you are the one that you choose us, oh God. We commit the Presbyterian Church. We commit the Presbyterian, oh God, all the Presbyterian sisters to Presbyterian, dear Father. We pray for the leadership of this church, oh God. Father, in the name of Jesus,
We commit all parish ministers, all the ministers of the gospel. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũromaiyũria na wega waku na ũtugi waku mahinda-inĩ ma mũico Ngai. Ririkana athuri a kanitha, ririkana all the leaders of the church, ririkana all the protocols, dear Father, and all members of this church. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ũromaiyũria na wega waku, that God, as they may go through difficulties, challenges in these last days, dear Father. Mwathani, ambararia kanitha waku, ambararia andũ aku Ngai. Ririkana kanitha witũ wa Nyarugumo. Mwathani, nĩtwaũneana moko-inĩ maku. Nĩtwahoya ngwatanĩro, nĩtwahoya ũrũmwe, nĩtwahoya Ngai na witũ Roho Mũtheru nĩguo acere kanitha-inĩ ũyũ. It doesn't matter what the devil you have said upon this church. It doesn't matter what the sacrifices that you might have sacrificed. Oh God, we commit this church into your hands. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩtwaũtunyũkithia kũrĩ wara na meciria ma ngoma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩtwaũtunyũkithia. We come against all the powers of darkness. We speak against you, devil. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, you have no right. You have no choice. It is now remind you that 2,000 years ago, you were defeated by the blood of Jesus Christ, and you have no authority. And now, God, we take the power and authority that you have given to us. We bind every sound. We silence every word that comes from the devil. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twanĩrĩra mũgambo waku Ngai, atĩ nĩũgũtũnyitithania, atĩ nĩũkwĩharĩrĩria kanitha-inĩ ũyũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, it is your will that people may speak in one language. It is your will that the people live in one unity. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, that is our prayer, dear Father, as we continue worshiping and seeking and gazing upon you, dear Father. We open our heart for you, the Lord Almighty. The word ciugo ciaku Ngai, torĩa ugaga atĩ nĩngandĩka maandĩko ngoro-inĩ cia andũ akwa mahinda-inĩ maya ma mũico. Kĩandĩke wendo ngoro-inĩ citũ, andĩka unity ngoro-inĩ citũ and peace, ona ũkiranĩrĩria na kwendana. Father, in the name of Jesus, thank you, God, for today. We worship you and we thank you as we continue worshiping and glorifying your name. We invite your presence, dear Father. Nĩguo ũtungatĩre ũmwe witũ, athuri na atumia, anake ona airĩtu na ciana citũ Ngai. Nĩtwahoya wendo wa mũtharaba Ngai na witũ, nĩguo twarĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩguo tweta Ngai na witũ. As you have been speaking to us, that Lord, you are faithful from one generation to generation. God, we speak your faithfulness in our lives, oh God, even this morning. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lega Mwathani, nĩ ũndũ wa kũigua mahoya maitũ. Thank you, nĩ ũndũ wa kũigua mathaithana maitũ. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani wetu. Amen. Amen. Let's celebrate God tafadhali. Yes, truly God has been faithful. Yes, we have receipts. Thank you very much. Without further ado, naweza taka kumkaribisha Chairman Reed take us through the offerings. We can rise on our feet tafadhali. It's just for some minutes. Shall we stand and pray for the orphans? Thank you. You understand that today we have a special service, a prayer and thanking God for His goodness, repenting and seeking the mercies of God. We know that we are going through challenges. We know what the country is going through. We know what our children are going through. We know the
devil is alert. Therefore, we also need to be alert. And therefore, thank you, praise and worship, for taking us through wonderful service of worship and praise. And we will continue doing that even in the second service. And we will continue doing that even at home, wherever we are. We pray and seek the mercies of God. And therefore, it's time for offering. Those who will do it through online, it's located there, and tuombe. Mtakatifu, tunasema ni asante kwa sababu ya ibada, kusifu na kuinua jina lako. Na sasa tunaingia ibada ya kutoa, kujitolea, kama vile Bwana ulinena the book of Malachi, that we give and shall be given to us. God, we worship you. We have offerings, we have tithe, thanksgiving, Lord, that God, we have come to give you thanks for what you have done to us. Lord, we pray that you will bless us until you do us great. God, you remembering us, oh God, in our daily duty, your Father. Whatever we do, God, we pray that your mercies be upon us, oh God. Thank you, Jehovah God, as we give. We pray that, Lord, we may give with our heart, and may your blessings follow us, oh God. This is our prayer of faith in Jesus' name. Amen. Thank you very much. I'd like to take this opportunity and kukaribisha sana katika service ya pili. Let's wait for the kama hujatoleza kanisa, just take your time. Thank you. The Lord bless you. As I was saying, second service is all about praising and giving thanks to the Lord and supplication to all He has done for us. So feel free. You're very much welcome. Karibu sana. And now I'd like us to rise for one of praise. Let's give thanks, please. Our dear everlasting Master, we thank you as we started, and as now we come to the end of the first service. We thank you for your goodness and mercy, O Lord. We have seen your hand in our lives, in all our endeavors. We ask that this week be blessed by you in the name of Jesus Christ, as we have declared according to your word, that we shall be blessed in the country and in the city, as we go in and as we come out, O Lord. May our week be blessed in the name of Jesus Christ, O Lord. May you meet with our needs, O God, in the mighty name of Jesus Christ. Provincial protection be our portion this week. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Give us a number. When you want to give it like I did, Praising my soul.